Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Loko muthenya wa ũmũthĩ nĩahithũria atĩ Kithure Kindiki ndaraigua wega, na ciugo iria atũmĩra nĩ ici: Rais nimetumwa na deputy wako, ameniambia hasikii vizuri sana. Kuna arĩa marauga atĩrĩrĩ ati Kindiki ena critical condition. Gũkũ nenda-inĩ kuna ndeto ciratambio ta icio, angĩ marauga Kindiki nĩ mũrwaru mũno, kũringana na statement ya Loko ati hasikii vizuri sana. So Kithure Kindiki ndaigua wega. Though the big question is, nani ho ndenda tũranie kĩũria kama ndĩmwĩkĩre video ya Loko, nĩkĩ Kithure Kindiki atũmire Loko? Nĩtuona Loko nĩ adeliver message ĩyo kwĩ Ruto. Ĩkaĩ Kindiki atekwĩrĩte mũndũ gwĩtwo president, tondũ Loko okĩra nĩ woga vile vile rais deputy wako ameniambia hasikii vizuri sana. Number 2, gwĩcia Loko rĩu nĩye point man wa Kindiki, tondũ kũringana na ũrĩa adeliver message ĩyo na ũrĩa atwa message ĩyo nĩ kuonania ũyũ nĩ ta point man wa Kindiki. Na thĩinĩ wa episode ĩyo ndĩmũikia video ĩno, nĩngwenda tũrore maũndũ ma Kindiki, nĩngwenda tũrore future ya Kindiki in politics. Na thutha wa kũigua atĩ Kindiki nĩ mũrwaru, hena mũndũ wandĩka text ĩno gũkũ nenda-inĩ auga ũũ: so that Kindiki is not well, it's time for ODM to be organized. So that Kindiki is not well, it's time for ODM to be organized. Na kũrĩ nenda-inĩ andũ nĩ mararia mũno. Ĩno video ya Loko igetha twarie maũndũ ma Kindiki. Episode ĩno nĩ ya Kindiki. Vile vile, Your Excellency, mimi nimetumwa na naibu wa rais wako ambaye asikii vizuri sana. Ameniambia nikifika nisalimie watu ya Mbalingo, na vile vile amenituma na pesa mingi ya kununua mbuzi ya Krismasi. Kwa hivyo mkiona kama naibu wa rais yuko, so guys, na mwaigua hau thutha akĩata ũrĩa atũmwo na mbia nyingĩ nĩ Kindiki, sijui cia gwĩka atĩa agatia. Now mwaka wa 2025 Kindiki nĩ ahũthĩkĩte mũno nĩ regime ĩno, na mwaka ũgũka wa 27 it's clear Kindiki ndakoyo ta deputy president ni president Ruto. Mwaka ũyũ Kindiki atũmĩrĩtwo na empowerment. Aikoha na kũndũ mbeca mũingĩ citũmĩkĩte nĩ thĩinĩ wa empowerment iria Kindiki akoretwo agĩtũmĩrwo gũtwara. They have used a lot of taxpayers money. Toro ũguo tu thĩinĩ wa by elections special cia mbere tuonire gwathĩ na mbere kũgũrũ gwake kwarĩ o kuo thĩinĩ, tondũ akĩrĩ mwena wa UDA. Guys, the fact is Kindiki nĩ gũtũmĩrwo aratũmĩrwo thaa ici, no ikinya mwaka wa 27 matigakorwo makĩiguana na Kinara. Kinara no egwetha ũndũ ũrĩa ũgatũma makorwo matekũiguana na Kindiki. Remember, Kinara knows very well ndena support ya Mount Kenya region. Hiyo ako sure he doesn't have support ya Mount Kenya region. He is confused, by the way. Nienda kugayania kĩrĩma nĩ kĩregete pio kũgayũkana. Raici marauga ũhoro wa Mount Kenya East na West. Mbere ĩyo no mageretie before Mbarire arie, nĩ mageretie gũkĩrĩma. Magĩũka makĩambia agĩtũmĩra kũrũria kuga Kiambu X region on its own gũkĩrĩma. Makageria kũrithania Agĩkũyũ gũkarĩma, arĩa me mwena wake magetwo traitors kana magetwo nguda ngũtũme, magetwo thũ ngati. The only support he can get hii ya Kindiki, na kũrĩa iria angĩona nĩ cia kũrĩa region ĩyo Kindiki aumĩte, na ti kura ciothe, no gũthiĩ ũrĩa gwathiĩ mwaka wa 22
ngina kuria Mathakarua arugamite hingo no arugamata deputy wa baba ndonire kura no guthii uguo. So nduano ya Ruto amiroretie kuria mwena wa Nyanza niko aenda kuya deputy igetha akenie riri andu a ODM na supporters a Raila. So Kindiki ndiwe akerirwo giti kiriku, and remember for him kuma giti-ini kia deputy ayoke ngigethi kumukira igakorwo frustration, but that must happen. But still he must be very very careful because of 1, 2, 3. He must be very very careful because of 1, 2, 3. I know you get it, guys. He must be very very careful, very very careful. In fact, ona before tukinye 2027 no muone Kindiki represent na mundu uki wa kuma kuria Nyanza gukenia andu a ODM. But still undu ucio naguo ni riski mwena wa Ruto niki Mount Kenya riu hingo ega vote a block. So any action is taken ina consequences nene muno. Oya deputy Kindiki amuna mucokia ndagakorwo assured na kura cia Nyanza kuria riu arategemera kwa ODM. Oya mundu wa ODM nenda ku divide Mount Kenya, he knows very well Raila igwa rugamite andu ODM matithia guvote mundu wa ODM ta deputy niguo magathi kuvote na oya mundu wa ODM Mount Kenya gavote ta block mwena umwe no yarenda kugayania. So yani Kinara hena actions egutake na cina consequences nene muno. So for Kindiki aikoni kona uko thini wa politics no ngina ngithaka game yake wega muno, but of course ni atete relevance thini Mount Kenya region unless he thirikari igikanoka ikamuoya imwikire thirikari-ini imwe positions wo thirikari-ini ndikanigwa kerirwo na ndo Mount Kenya na mathigo vote mundu wao atari hau uguo. Remember Kindiki ndai na influence area nene Teregathi uria akoretwo agitindika maundu ni mundu wa gukirio by the way. So mwaka wa 27 kana mwaka utorete meke mwaka wa 26-27 ni ukona maundu maingi muno, and Kindiki ndegetikire gutumika muno ndagakorwo enemy of the people. Ni atumikite mwaka wa 27 mu 2025 muno, mwaka wa 27 ndagetikire gutumika muno. Ako very careful. Huko ni kwa Kikuyu Podcast. Mwani manyu Michael inywe mnate begi ogama tunamathime guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you so much.